Cũcũ witũ akĩnjĩra baba wanyu nĩ aragwĩta. Niĩ ngĩthiĩ no baba witũ arĩ mũrĩu. Twathiĩ twatonya nyũmba baba akĩhinga mũrango akĩnjĩra tũkome. Twakoma-rĩ nĩguo ndacokire gũthitũkĩra akĩnduta nguo. Ngĩmũria baba karĩ kĩĩ kĩũru, akĩnjĩra okire na okire ki. Ngĩmũria baba karĩ kĩĩ ũranduta nguo, akĩnjĩra ndakwĩra okire. Akĩnyonia kahiũ arĩ nako, akĩnjĩra wahĩtia kwaria ngũgũtheca na kahiũ gaka ngũrage. Niĩ ndiaririe, baba witũ agĩkoma naniĩ. Baba witũ nĩakomire naniĩ no ndiahotire gũkahota kwĩra mũndũ. Nĩkĩ ndwathire kwĩra cũcũ wanyu ũrĩa ũraire? Aca, tondũ baba anjĩrire wona ndauga-rĩ nĩekũnjũraga. Ningĩ rĩu mwana wa mĩaka ĩnana nĩ mĩaka mĩnini. Mĩaka mĩnini mũno. Niĩ-rĩ mũthuri nĩtwagĩthire nake na tũgĩikaikara. Mũthuri ũyũ tũtanaikara ona tũtianinĩte mĩeri nguga nanga kĩndũ mĩeri 4. Mũthuri tũikaikarĩte-rĩ nĩacokire akĩngarũrũka. Arakũgarũrũka naki na nĩ mũthuri waku? Mũthuri ũyũ kĩrĩa ngarũrũkire nakĩo ngũgĩ-rĩ nĩgũkorwo nĩakinya handũ auga atĩrĩrĩ atĩ ndigũcoka gũkoma nawe na mbere. Arenda kũ? Nawe na thutha. Nĩkĩ arenda hĩndĩ ĩyo? Agĩkiuga atĩ wĩra ũcio nĩguo marutaga njera. Ngĩmwĩra aca. Akĩnjĩra ũguo ndauga nĩguo gũgũthiĩ. Na niĩ ngĩmwĩra aca. Ndarenda na mbere rĩu? Ndarenda na mbere. Ona wa mũne? Arenda na thutha. Na rĩu nĩndakirire ngiuga atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ ũguo arenda rĩti nĩegũthũkia. Ngĩmwĩra aca. Ngĩgeria rĩu kũmũikaria thĩ tũkĩgeria kwarangia ngĩona mũthuri nĩeka atĩa nĩacenjia. Niĩ-rĩ tũikaikarĩte-rĩ nĩguo acokire akiuga aca. Mũtumia ekũgĩa mwana wa mbere wa kerĩ-rĩ na mbere-rĩ nĩgũthũka athũkaga. Koguo abatiĩ gũkomwo nake nakĩ na thutha. Nũ ũcio karĩ mũndũ wakũ? Niĩ mũthuri nĩtwang'eng'anire nake ũtukũ ũmwe. Akĩenda na thutha? Akĩnjĩra wende kana ndwende no nginya ngome nawe na thutha. Ngĩmwĩra aca. Ngũgĩ mũthuri ũcio oire maguta ma kwĩhaka ma gũkama. Akĩhaka kĩĩga gĩake. Akĩnjĩra ũmũthĩ ndĩrakoma nawe na thutha wende kana ndwende. Ngũgĩ nĩndarĩrire mũno na ngĩigua ruo. Rĩu ona ũkĩhoyaga-rĩ tondũ inyuĩ akũinũ mũhoyaga kwene nĩũramenya gũkũ nĩ kwene? Gũkũ nĩ kwene? Gũkũ nĩ gwa Final Properties Limited. Thĩno nĩ ya Ngai na indo ciothe irĩ kuo. Gũkũ ndũngĩgwatĩra oro ũguo. No nginya ũthiĩ gwa Final. Wathiĩ gwa Final ũmererenda kĩaya gĩa 50 by 100. Wambĩrĩrie process ya kwĩgĩra mũgũnda tondũ na taitũ twĩna cio tambo cinyite. Ici nĩcio taitũ? Cia mũgũnda ũyũ. Nĩndakĩhera ndĩkanyitithia. Gũthiaga atĩa mũndũ angĩenda mũgũnda ta ũyũ? Wenda mũgũnda ta ũyũ-rĩ ũthiaga gwa Final. Ta rĩu gũkũ twĩna cia 50 by 100. Gũkũ nĩ kwa Mheshimiwa wa Ndindi Nyoro. Ũmenye kwĩna maĩ, kwĩna barabara, kwĩna thitima, ona kwĩna maĩ ma kũrĩma. Arakahora kau tũtiathomire mũno. Kwĩna maĩ, ona ma kũrĩma, kwĩna barabara ciothe nĩ cia rami, na no wake gũkũ, na ũthomithagĩrie ciana ciaku burĩ. Nĩ ibati aya. Genesis phase 1 ĩrathirire? Genesis phase 1 ĩrathirire. Akĩona ekũrehera taitũ ici cia phase 1, cia phase 2 akĩrĩ gũka ciũkĩte mũndũ agũra mũgũnda gũkũ. Kaĩ ndĩrarita ngĩnenehaga tandũra ofici-inĩ, tandũra ofici-inĩ. Yagũtwara ofici, no rĩrĩ itanamagũtwara-rĩ. Angĩkorwo hau ũguo nĩũrenda kĩaya gĩkĩ Genesis phase 2, hũra thimũ 0768889923. Twĩna wabici njeo na nĩwĩrĩga gũka kuo. Kũrĩa mwena wa Keno Benta hau Plaza. Ũke ngoroba ya mbere, ũke F3. Woka kũu ũguo tũkwenderie. Ona ũngĩona Ngai ta aikara. No arĩũka. Ngai no arĩũka. No akĩmenyagĩra kũhagĩra mĩgũnda ene. Rekera baba mũnjiari. Ndakugeithia mũrori wakwa chaka kunyita ũgeni thĩinĩ wa tafari ta mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mwako wakwa tũrutĩra mbako kĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ. Maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra. Nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC Mũmbũi wa Mbarĩ ya Marigũ.
Uratamukira mekumagie muka wa Golden Palm. Kwira Golden Palm ni muka mwega muno ukuhuruke na family na arata. Ugerehe magongona ngurani uke ukuhuruke ni kundu guthaka muno. One day one time. Ni uruka wone maundu maria mothe tukwiraga. Tukuragira tabarĩra cia gũgũtara ũkũhĩgia na gũkuonia njĩra. Rĩmwe tukuragira maũndũ maritũ andũ makorwo makĩgera thĩinĩ wa ũtũũro. Kwĩna andũ angĩ mokaga kwĩitũra gũkũ, kwĩna andũ angĩ mokaga gũkena gũkũ. Kĩu nĩkĩo gĩtũmaga twĩtwo the Morio family, the only family with positive vibes. Taya mũndũ mweke wa kwĩyaria, kwĩitũra na mũndũ akĩana rũgano wake kũringana nawe angĩona kwagĩrĩire, tondũ ũguo nĩguo kũrĩ. Nĩ wega ngũkũmenyithia gũthiĩ na mbere na gũtura. No ũkorwo mandũraga nyanagĩrĩra broti cia Fineland Properties Limited ciĩ kũrĩa Mũrang'a, kũndũ kwĩna barabara, kũndũ kwĩna maĩ, kũndũ kwĩna thitima, kũndũ gũkũrĩte. Ũngĩkaigua nĩ kwa Mheshimiwa Ndindi Nyoro menye kwĩna barabara, kwĩna maĩ ma kũrĩma, nĩ kũndũ kwega mũno. Ĩtĩkĩra kuoya thimũ na hinya nĩgetha ũkũre ũkĩgũra kĩea gwa Fineland Properties Limited. Broti nĩ cia mũigana wa 50 by 100, o ũguo 650. Hũra thimũ 0768889923. Wĩgĩre ng'ũndũ maũndũ maku mothe makorwo me wega na ũkorwo ũmbĩtwo na njĩra njega. Na no wega ngũrikĩrĩria atĩ ko nĩ kwenda gũkorwo gũcera andũ metagwo Mavoi Safaris, nĩ kwenda gũthiĩ Mombasa, kũu Diani, Dubai, no wenda gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Masai Mara, ta especially kahinda-inĩ gaka kwĩna migration ya Wild Beast mweri wa kanana. Oya thimũ ĩno no wambie kũrĩha oro kahora kũhetũkĩra Msafiri wallet 0718 ũkorwo ũkĩhũrĩra Ian wa Mavoi Safaris agũbange thabarĩ yaku, wambĩrĩrie thabarĩ yaku, maũndũ maku mothe makorwo marũmbĩtwo na njĩra njega. Karibu sana. Thank you very much. Gacokere ngatho na gakũnyita ũgeni thĩinĩ wa thabarĩ itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Ndina mũgeni wa njerera haha Golden Palm. Nĩ ũroka Golden Palm? Aca ndirĩ ndoka. Nĩ ũroka Keno? Aca. Nĩ kũrĩ wathiĩ? Witũ nĩ kũrĩa Njoro. Koguo rita rĩaku rĩa mbere ũka Keno nĩ ũmũthĩ? Nĩ ũmũthĩ. Ndũrĩ woka? Aca ndirĩ ndoka. Rita rĩaku rĩa mbere gũkinya nĩ ũmũthĩ? Ona gũkinya Nairobi nĩ ũmũthĩ. How? Ndirĩ ndakinya. Ũkire o ũguo kuma rĩu nĩ wĩroragĩra tabarĩra citũ? Ndĩciĩroragĩra mũno makĩria. Hau nĩho watũmenyeire? Hau nĩho ndamũmenyeire. Wĩta mama wa Mũrĩo. Na ndĩrakiuga ngwethe. Njũke twaranĩrie. Tondũ kwanyu nĩ kũ? Gwitũ nĩ Njoro Ndefu. Na kũrĩa ũraikaraga thaa ici nĩ kũ? Kũrĩa njikaraga thaa ici nĩ Naivasha. Okay. Naivasha ndokire kũmatha. O umĩte Njoro we ũkĩharũrũka? Ngĩharũrũka nginya Naivasha. Ndũkĩgeithie mwĩroreri harĩa menye marĩtwa maku na nĩgetha tũkĩambĩrĩrie. Mwĩroreri wa channel ya Ngũgĩ wa channel ya Ngũgĩ wa Karanja, marĩtwa makwa njĩtagwo Susan Kamene Maina, nĩguo gĩbandĩ gĩthomaga, no baba itũ etagwo Peter. Na niĩ njiarĩirwo kũrĩa mwena wa Njoro Ndefu. Njĩragwo ndaciarirwo ndĩ mwana wa gatatũ. Ũkĩrwo? Ngĩrwo to ndiũĩ. Gũciarwo ndaciarirwo nĩ mũtumia na mũthuri, na kũrerwo ndarerirwo nĩ mũthuri eika. Gĩtũmi mami itũ anjiara-rĩ, nĩkĩo twambe tũthiĩ oro kahora, nĩkĩo ngũtwarithia rinia o kahora. Waiga atĩrĩrĩ, waiga wĩtagwo wa Kamene no wĩ wa Peter, rĩtwa rĩimire kũ kĩbandĩ-inĩ ũkĩoya kĩbandĩ? Njĩtagwo Susan Kamene. Kamene ũ? Maina. Maina. Nĩguo gĩbandĩ gĩthomaga. No wĩ wa ũ? No ndĩ wa Peter. Peter tiwe Maina? Maina nĩ mũthuri ũrĩa wahikĩtie. Koguo we wĩ atumia arĩa moete kĩbandĩ na mũthuri. Ũgũciarwo na ũkarererwo kũ? Gũciarwo njiarĩirwo mwena wa Rare Ndefu. Na njiarĩtwo nĩ mũtumia wetagwo Caroline Wanjikũ, na mũthuri wetagwo Peter Musembi. Cũcũ itũ arĩ Mũikamba. Na nĩkĩo marĩtwa mau ũraigua manyita. Na nĩkĩo ũretwo Kamene ta cũcũ wanyu? Ta cũcũ itũ. Okay. Rĩu njũria atĩrĩrĩ, rĩu ndaigua iga atĩ njiguaga ndaciarirwo, mamu wanyu kaĩ mũtonanire? Niĩ kũrerwo nderetwo nĩ baba na cũcũ. Mami itũ orire akĩndiga ndĩ wa wiki 2. Akiumagara agĩthiĩ. Agĩthiĩ kũ? Athire, ndacokire kũmũmenya juzi ndĩ mũgima. Na ndwamũririe athire kũ? Ndamũria njĩrire no kũhĩtania mahĩtanirie na baba akiumagara. Rĩu kũmwetha ũramwethire na kana nĩ atĩ ũrakire atĩ nĩgetha ũmuone? Gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire ndĩmuone-rĩ na ndĩmũmenye-rĩ, kũrĩa ndahikĩte-rĩ, family ĩyo nĩ moĩ mamu witũ kũrĩa ikaraga Naivasha, na nĩo manyonithanirie nake. Na ndakenire mũno kũmũmenya, tondũ nĩ ndaheirwo namba tũgĩthiĩ na mbere na kwaria, no nĩ acokire agĩtua matua agĩũka gwa cũcũ itũ na tũkĩmenyanĩra hau. Na rĩu twamenyanĩra hau-rĩ, we nĩ acokire agĩcoka mwena wa Naivasha,
na niĩ ngĩkĩenderea gũgĩikara kũrĩa ndakĩrĩ kũrĩa ndahikĩte. Okay, rĩu ũrereirwo kũ rĩu wathomeire primary school wathomeire kũ? Ndathomeire cukuru ĩtagwo Mũtirima ĩkũrĩa mwena wa Njoro Ndebũ. Ĩtagwo Mũtirima Primary School? Karĩ wa gũtirimithagia tũguka na tũcũcũ. Rĩu rĩ ũgũthoma nginya class K? Gũthoma ndathomire nginya grade 7. Ona gũtuĩka mĩaka ĩyo ndathomire niĩ ndirĩ kĩndũ ndanyitaga. Nĩkĩ? Nĩ gũkorwo mũtũrĩre wĩ mũritũ. Tondũ nĩkĩ wakũritũhagĩra nakĩo? Mũtũrĩre wakwa kĩrĩa gĩatũmire ũnditũhĩre nĩ gũkorwo baba witũ nĩ akomire na niĩ ndĩ mwana mũnini. Rĩu nĩ ndaririkanaga ũndũ ũcio ngemena mũno makĩria ona ndĩ cukuru. Rĩu niĩ ndirĩ kĩndũ ndanyitaga ona irathi ndatũraga njokagĩra. Rĩu rĩ njũrie atĩrĩ mamu wanyu akĩmũtiga mũciarĩtwo mũrĩ igana? Tuciarĩtwo tũrĩ erĩ no nĩ niĩ atigire. No we nowe tu watigirwo na baba wanyu? Athire na mũirĩtu ũrĩa ahikĩte nake niĩ akĩndiga. Agũtigire na mĩaka igana? Andigire ndĩ mwana wa wiki 2. Rĩu rĩ nĩ cũcũ wanyu wakũrera? Nĩ cũcũ na baba. No rĩu njũrie atĩrĩrĩ gwakinya atĩ nĩ baba wanyu nĩ gũkoma nawe? Tũtarĩrie karũgano kau tondũ kũrĩa gwathire. Baba witũ gĩtũmi gĩa akome na niĩ rĩ, baba witũ arutaga wĩra mwena wa Narok. Rĩu nĩ ainũkaga. Mũthenya ũmwe nĩ okire agĩkora cũcũ twarĩ toro agĩtũkĩria. Na rĩrĩa atũkĩririe okire akĩra cũcũ atĩrĩrĩ, mami ũmũthĩ ndĩrenda gũthiĩ gũkoma na mwana ũyũ wakwa kũrĩa gwakwa. Hĩndĩ ĩyo we wĩna mĩaka igana? Ndarĩ na mĩaka 8. Na tondũ cũcũ witũ nĩonaga baba witũ ũrĩa nyendete yani wendo wa mwana rĩ, na gũkorwo nĩ atigĩirwo mwana rĩ, cũcũ witũ akĩnjĩra baba wanyu nĩ aragwĩta. Niĩ ngĩthiĩ no baba witũ arĩ mũrĩu. Twathiĩ twatonya nyũmba baba akĩhinga mũrango akĩnjĩra tũkome. Twakoma rĩ nĩguo ndacokire gũthitũkĩra akĩnduta nguo. Ngĩmũria baba karĩ kĩĩ kĩũru, akĩnjĩra okire na okire ki. Ngĩmũria baba karĩ kĩĩ ũranduta nguo, akĩnjĩra ndakwĩra okire. Akĩnyonia kahiũ arĩ nako, akĩnjĩra wahĩtia kwaria ngũgũtheca na kahiũ gaka ngũrage. Niĩ ndiaririe, baba witũ agĩkoma na niĩ. Baba witũ nĩ akomire na niĩ no ndiahotire gũkahota kwĩra mũndũ. Nĩkĩ ndwathire kwĩra cũcũ wanyu ũrĩa ũraire? Aca, tondũ baba anjĩrire wona ndauga rĩ nĩekũnjũraga. Ningĩ rĩu mwana wa mĩaka 8 nĩ mĩaka mĩnini. Mĩaka mĩnini mũno. Rĩu kĩrĩa ekire rĩ, tondũ arĩ mũrĩu rĩ, akoma na niĩ rĩ eciririe harĩ ũndũ eka. Tondũ akĩrĩ mũrĩu rĩu nona mũndũ ona mũrebi ona ndamenyaga. Niĩ nguga baba witũ ndahutirie tondũ we hakiri na meciria cieciririe akoma na niĩ ta ũrĩa angĩkorwo akomire na mũtumia wake. No niĩ kĩga gĩa baba witũ kĩahutirie ciero no gĩtiahutirie mwĩrĩ. No ũndũ ũcio nĩ watũmaga njigue ruo mũno na ngĩmena mũtũrĩre-inĩ. Nĩ baba witũ gwĩka gĩko ta kĩu. Rĩu gũcoka wĩke atĩa rĩu thaa ici rĩu ndwakĩribotire ndũnakĩra mũndũ na ndanagĩkũnyita? Na ndirĩ mũndũ nderire tondũ ona thaa ici ndĩraria ũhoro ũcio rĩ gũkorwo baba witũ ndarĩ ho. Korwo eho ndũngiuga? Korwo eho ndingiuga. Noragirwo kirasi cia 2-7. Rĩu thaa ici haya warĩkia rĩu thaa ici rĩ rĩu ndũgũcoka ũthiĩ na mbere na gĩthomo? Gĩthomo nĩndathire na mbere na gĩthomo tondũ hĩndĩ ĩyo ndarĩ natharĩ. Anga rĩu ngwĩciria nĩ ũndũ wa gũikara ngĩciragia ũndũ ũcio rĩ niĩ ndirĩ kĩndũ ndaigua cukuru ona kĩngũgĩ. Niĩ mĩaka ĩyo yothe ndathomire cukuru
niĩ ndathomire itarĩ kĩratũ ndathiaga magũrũ matheri. Haya kũrĩ mwaka-inĩ wa 207 crisis ĩrĩa yarĩ kuo hau nĩho baba witũ oragĩirwo. No baba wanyu oragirwo atata tũherũkano gũgũthiĩ atĩ nĩgetha oragwo? Baba witũ oragirwo nĩ Kalenjin. Mathiĩte handũ hetagwo Ndebũ makĩrana atĩrĩrĩ meta athuri tũtigũikara nyũmba na Kalenjin mahota gũkinya kũ? Mahota gũkinya gũkũ nĩtumagarei na makiumagara na magĩthiĩ. Mathiĩ baba witũ harĩa athire agĩkoma. Baba witũ atanauma mũciĩ erire cũcũ witũ atĩrĩrĩ, mami ingĩaga gũcoka rĩ mwana ũyũ nĩwe ndagũtigĩra. Rĩu baba witũ ithiĩ rĩrĩa athire harĩa makomete, harĩa we akomete arĩa angĩ maikarĩte thĩ rĩ, rĩrĩa monire Kalenjin marĩ o hau karĩma-inĩ maikũrũkĩte rĩ, acio nĩ kũra morire. Baba witũ matigirwo na mũthuri ũngĩ makomete. Rĩrĩa mokĩrire ũguo makĩigua andũ mokĩte ihenya magĩthiĩ magĩtonya kũndũ kwarĩ na kanyũmba makĩhingĩra. Mehingĩra kũu nĩkuo Kalenjin mamakorire. Makĩmatemangĩra kũu. Baba witũ matemangĩirwo kũndũ nyũmba mena mũthuri marĩ nake. Baba witũ akuire ũguo. Baba witũ akua twatigirwo na cũcũ witũ. Twatigwo na cũcũ rĩ niĩ nĩndathire na mbere na gĩthomo no ndathomire mĩaka 2. Niĩ ndathoma mĩaka 2 ngĩigua gĩthomo nĩkĩanogia na ngĩigua ndaremwo nĩ gĩthomo ngũgĩ. Agĩũka mwanake akĩhenia. Hĩndĩ ĩyo wĩ class 7? Ndĩ class 7 ndĩ na mĩaka 19. 19 nĩkĩ? Tondũ ndatũra njokagĩra irathi. O wathiĩ ũgacokerithio? Gacokerithio tondũ wĩ class 7 warĩ na mĩaka 19? Ndĩ na mĩaka 19. Hau nĩho mwanake okire akĩnjũria kana nĩngwenda wĩra. Ngĩmwĩra ĩĩ. Mwanake ũcio arutaga wĩra Naikuru, wĩra wa boda boda ya baithikiri. Mwanake ngĩmwĩra ĩĩ niĩ nĩngwenda wĩra. No tondũ onake nĩonaga maũndũ marĩa ndĩragerera gwitũ gwa cũcũ witũ rĩ, nĩ maũndũ marĩ maritũ tondũ ta rĩu nona mũndũ ũtarĩ na mũciari. Rĩu tata witũ nĩmathũire mũno ta rĩu kũngĩathire gwĩkĩke ũndũ maugaga no Susan. Gwĩkĩke ũndũ no Susan. Niĩ Ngũgĩ nĩndaumagĩra cukuru ndirĩte kana nganyua, nĩndĩthi rũĩ, nĩndĩũkathi mũgũnda, nĩndĩthambi indo na nĩndĩetha nguo. No nĩ ũndũ wa kuona mũtũrĩre waritũha rĩ, ona rĩrĩa mwanake ũcio anjũririe kana nĩngwenda wĩra ũkiuga ĩĩ nĩũkwenda. Mwanake ũcio anguire kuma gwitũ nginya Naikuru na baithikiri. Tũgĩthiĩ twakinya rĩ akĩndwara gwake. Ngĩmũria tũnjĩrire ũrandwara wĩra? Akĩnjĩra niĩ ndiuma ngũtware wĩra, ndenda ũtuĩke mũtumia wakwa. Ngĩmwĩra niĩ tuĩte itua. Akĩnjĩra rĩu gũtikĩrĩ kũndũ ũrathiĩ tondũ wĩ moko-inĩ makwa. Niĩ Ngũgĩ ndirĩ ũndũ ingĩekire. Nĩ ũkoma kũu? Ĩĩ nĩkuo ndakomire. Nĩ ũgũtegetura? Wega biũ. Igũra kwa njora igatĩ wega biũ. Niĩ mwanake rĩ, mwanake niĩ akĩhikia ndarĩ virgin. Niĩ ona ndiũĩ atĩ ũndũ gũthiaga. Tondũ hĩndĩ ĩyo baba wanyu ndagĩ-succeed gũkũnyita kĩa hinya. Aca, ndahotire. Niĩ Ngũgĩ nĩndaiguire ruo. Ruo rwatũmĩte rĩu niĩ ngĩigua ta ingĩcoka gwitũ ona kaba njoke mathĩna-inĩ. Ngĩcoka rĩu ningĩ ndarikĩria ndona mathĩna marĩa me mũciĩ rĩ, ngĩona reke ngindĩrie nau. Ũkindĩrie ũyũ nĩ ũndũ wa ruo rũrĩa waigua? Nĩ ruo rũrĩa ndaigua rĩu ngĩkiuga ngũtũra njiguĩte ruo ta rũu. Ngĩcoka rĩu ndeka mathabu ngona ca
no cucu itu ni arakarire muno na akigua ruo ni nie kura tondu cucu itu ni athire na akiripoti na kuripoti kuria ripotire akiuga ni mwana wa class 2 urahikire na thirikari ikigia na ihinda inene muno ria kunjetha ni makinyire handu makinoga magitigana na no we hindi ni uhikire ni hindi yo ni hikire ni utigire kuigua ruo hindi o kana no ambia kuigua wega no ndiraigua ruo thiko 3 ucoka ukigua wega riu ri ikiona reke nginderie tondu riu ana ndacoka gwa cucu nguthi gwika atia andiui kana haha ni ndagia ihu ni tugigiikara na mwanake tuikara na mwanake ngigia mwana wakwa wa mbere ndagia mwana wakwa wa mbere ri ona ndikarire ndagia mwana wa mbere niguo ndacokire ngigia kana ga keri magutigana ihinda rigana atia matiganite na miaka 2 na no wege yo ni distance niguo andu ingi muno matigithukanagia riu nie ngigia twana twiri ndi muritu wa kahii gaka ndi muritu wa kana gakwa ga kahii ni muritu wa kana gakwa ga keri ri kana gakwa ga keri ni kahii first born ni kairitu na ndina ga third born kahii ndi muritu wa mieri 2 ri baba wao ni anyitirwo no anyitwo ni thigari itoikirie kite agithie na agikara njera na nie ngicoka gwa cucu itu ayu ikara njera ihinda rigana atia naikarire njera mwaka umwe nawe riu ni tondu nduri no ndureka uku kiona coke gwa cucu wanyu ngiona ndiri undu ndireka na ikuru na ndihota kwirihira nyumba na ni ucio ndina ihu ngicoka gwi cucu itu ngithie ngiikara kuu ngigia mwana riu baba wacokire kuma ngite mwana okari ni agiukire na magikiaraniria na cucu na akira cucu ihi nengera family yakwa njike atia ndie nayo cucu agikimwira tatu family ndwahitanitie nayo ri we mutumia waku mwiki atia muthie nake nie ri muthuri ni twagithire nake na tugiikaikara muthuri uyu tutanaika ona tutianinite mieri ndikuga nanga kindu mieri 4 muthuri tuikaikarite ri ni acokire akingaruruka arakugaruruka naki na ni muthuri waku muthuri uyu kiria ngarurukire na kiongogi ri ni gukorwo ni akinya handu auga atiriri ati ndigucoka gukoma nawe na mbere arenda ku nawe na thutha niki arenda hindi iyo aikiuga ati wira ucio niguo marutaga njera ngimwira aca akinjira uguo ndauga niguo guguthie na nie ngimwira aca ndarenda na mbere riu ndarenda na mbere ona amune arenda na thutha na riu ni ndakirire ngiuga atiriri mundu uyu uguo arenda ritinie guthukia ngimwira aca ngigeria riu kumuikaria thi tukigeria kwarangia ngiona muthuri ni akatia ni acenjia nie ri tuikaikarite ri niguo acokire akiuga aca mutumia kugia mwana wa mbere wa keri ri na mbere ri ni guthukaga koguo fati gukoma nake naki na thutha no ucio kari mundu wako nie muthuri ni twang'eng'anire nake utuku umwe akienda na thutha akinjira wende kana ndwende umuthi na ngome nawe na thutha ngimwira aca ngugi muthuri ucio ire maguta ma kwihaka ma gukama akihaka kiga giake akinjira umuthi ndirakoma nawe na thutha wende kana ndwende ngugi ni ndaririre muno na ngiigua ruo gukorwo ati ningi muthuri ni oka kugaruruka na ni ugwitikira nie ndietikirire riu riria ndonire ta kungera ngero ri ngimuhenia ni ndetikira nie ngikoma na nda ndakoma na nda ri na ngikoma nginyitithania maguru ngomete na nda riu hakiri ciake na meciria make ri eciririe ni akoma nani naki na thutha muthuri aking'ang'ana ngina akirikia
na riu arikia niguo ndamuririe atiriri Ngai muthuri agaruruka muka uguo akinjira nona kumania na umuthi ndikomaga nawe na thutha Ngugi ni ndaiguire ruo ruingi muno ugireire muthuri ciana igiri agacoka gukugarũrũka riu ni 2 kana 3 ni 2 ndari na ciana 2 anga onake ni akinyire handu akiona pahitia ndakomire nani na thutha ringi twikarangite ri yendo iguire haria mbere ngiuga mami itu ni okire gwa cucu itu na tukimenyana twikarangite muthuri uyu akinjira atiriri ni undu uria ndireciria Susan ri ndeciria ngurage na ndiyurage niki to niki mwekana ngimuria niki akinjira ni ndeigua ndi mukinyu muico ni muturire na nie ndingigutiga muoyo ukahikio ni mundurume ungi ndakua ndathire na ngikora mamu wao na ngimuhe rugano ruu ngimwira uria muriu arehita kunjuraga akinjuria ni muhitanitie ngimwira ca na ngimwira riu ri na tondu atinda akihita tondu uyu na ni mundu uranyua ri nie ni ngwamba gwika atia kumweherera ngika mathabu ngugiona wona ndacoka gwa cucu itu ri to gwa cucu itu twahakanite mugunda umwe na guku ndahika riu twakiraga mugunda umwe tugakinya gwitu ngiona wona ndauma guku kwa muthuri uyu nyambate gwitu gwa cucu itu ri no ekunginyira hau nie niguo ndahurire mamu witu thimu ngimwira mamu nie guku onire hikite ndanogio niki muturire na nie ndenda kuma guku ndenda undumire fare njuke kuria ndi kurio ri mamu akinjira ni sawa hatie na thina nie mamu witu ni andumire fare Ngugi na ngithie ngina Naivasha ngithie ngina Naivasha Ngugi ngeciria ati kumenya mami witu niguo muturire wakwa wagira hau niho ndakorire ningi muturire wakwa riu ningi ni wathuka makiria tondu wathuka nikina ni wagithi kwi mamu wanyu nie ni ndathire na ngikora mami witu na mami witu ndamukorire atigiirwo ciana 2 ni sister yakwa tugigiikara hau na mamu na ciana ciakwa 2 na ici cia sister yakwa muthuri ni acokire akioya maguru agiuka ngina kwa mamu witu magiuka maria na keri moka magiuka magitukora na mamu kumbe ni maretie na mamu ni maroka no nie matikunjira mwanake riria mokire ri mamu akiuga atiriri wende kana ndwende no ngina ucoke gwaku ngimwira nie mamu ndingicoka kuu na ndokire ngikuhe rugano ngikwira uria gwathire na mbere akinjira nie ndirenda kumenya guku gwakwa nduguikara coka gwaku niguo ndakirire ngira mwanake atiriri niona ndwangi ni ukihikia ndwandutire moko-ini ma mamu wandutire moko-ini ma cucu itu koguo batie unjete gwe cucu itu twike atia twariririe tondu haha ona ndiui niki turaririria na inyui mamu witu akiuga atiriri ati ni ndamunyarara mwanake ni macokire magicoka kwao macoka ri nio hau ngiona atiriri ndina ciana Ngugi na ndihota guikara haha na mamu nake ni wacibarua niguo ndathire ngietha wira na ngiona wira kwa mundu wira wa nyumba na ngiuka ngikora mamu ngimwira mamu we nie ni ndona ki wira wa nyumba mamu witu kiugo kiria njirire atiriri gwakwa tikuo kuhurira umaraya ngimwira mamu nie ni wira ndona Ngugi ndathire wira thikũ ici
thiko ya keri ndakorire mamu witũ atumite cousin ya riu ya mwanake ũyũ wahikĩtie rĩ, ngĩkora mamu witũ atumite mũirĩtu ũcio akamwĩra atĩrĩrĩ, wĩre mũka wa mũrũ wa nyũkwa atĩrĩrĩ, okorwo ndekũgĩra indo icio cigwakwa nĩngũcicina. Nĩ indo ciaku? Rĩu nĩ nguo na ciana ciarĩ kũu. Akiuga athi njeherie kĩrĩa gĩgĩakwa gwake. Niĩ ngũgĩhĩndĩre mũirĩtu ũcio okire akĩnjĩra ũguo rĩ, ngĩmũria atĩrĩrĩ, mamu witũ ndĩmũhĩtĩirie nakĩ? Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, tũgwĩka ũguo tũgũthi nawe, niĩ mamu anjĩra harĩa ndĩmũhĩtĩirie, niĩ nĩngũmũherera to niĩ ndimũhĩtĩirie. Niĩ nĩtwathire, mũirĩtu agĩthiĩ, akĩamba agĩthiĩ mbere, niĩ ngĩtigwo nja. Mũirĩtu agĩũka agĩkora mamu akĩmũria, wa mũthoni, Susan aroria atĩrĩrĩ, akũhĩtĩirie nakĩ akũherere? Kiugo kĩrĩa mamu witũ augire atĩrĩrĩ, niĩ ndingĩmũrekera, ndarĩ ihĩtia njĩhĩirie, no ndingĩmũrekera. Ngĩũka niĩ ngĩtonya nyũmba, ngĩũka ngĩturĩria mamu witũ maru. Ngũgĩita oĩ niĩ ndĩrahera kĩ, na ngĩmũherera ngĩmwĩra, mamu ndekera tu, to ndirĩ na mũciari ũngĩ tiga we. Anjĩrire ndingĩkũrekera. Niĩ no gũkĩra ndokĩrire, ngĩthi kwa mũirĩtu ũcio ngĩkoma. Rũcinĩ nĩndokĩrire, ngĩũkĩra ngĩthi wĩra, tondũ ndaugire ndikwaga gũthi wĩra. Ndathi wĩra kũrĩa ndandĩkĩtwo wĩra wa nyũmba, ndarĩhagwo mũthenya 200. Mũtumia ũcio nĩndamwĩrĩte nege mbia icio mũthenya tondũ ndĩna ciana. Niĩ ndathiĩ wĩra rĩ, hwainĩ rĩ, ngiuga atĩ na tondũ mamu nĩaugire ngeherie indo ciakwa gwake rĩ, reke thiĩ njeherie ciana na nguo. Rĩu ngĩaria na mũirĩtu ũyũ, rĩu cousin ya ũyũ wahikĩtie, akĩnjĩra we thiĩ ũrehe ciana na nguo mwambe mũikare haha wambe wĩke atĩa, wĩrũgamie. Ngũgĩ niĩ nĩndoire nguo. Nĩndoire nguo na ngĩoya ciana ciakwa. Na rĩrĩa ndoire nguo na ngĩoya ciana rĩ, mamu witũ ũtukũ thaa 6 nĩokire kwa mũirĩtu ũcio akuĩte mũtĩ wa icembe, agĩũka akĩgũthagũtha, akĩhingũrĩrwo, akĩũria eha Susan, akĩrwo ũyũ. Akĩnjĩra mũtĩ ũyũ rĩ, nĩwe nguĩire ndoka gũkũraga. Ngĩmũria mamu, niĩ nĩkĩ ndagwĩka? Akĩnjĩra ndoka gũkũraga, tondũ ona ndarĩ ngũrage wĩ mũnini, thoguo akĩrega. Niĩ ona ingĩkũraga rĩ, ndingĩigua ruo to ti niĩ ndakũrerire. Mũirĩtu ũcio akĩmwĩra atĩrĩrĩ, wa mũthoni tigana na Susan, niĩ tuĩ ugire eherie nguo ciake na akweherera. Akĩmwĩra tigana nake. Mamu anjĩrire atĩrĩrĩ, maina ũcio araugĩte nĩegũkũraga rĩ, rũciũ nĩwe ngeta oke tũkũrage nake, ndĩmũrũgamĩrĩire hau. Ngũgĩ niĩ ndiugaga mamu e serious, na ndiugaga no eke gĩko ta kĩu mũciari wa mũndũ. Tondũ egwĩka atĩa? Arokire kũhũrĩra mwanake ũcio thimũ, moke manjũrage nake. Mwanake ahũrĩrwo thimũ nĩokire, na mokire marĩ anake erĩ. Na moka niĩ ngiumĩra wĩra, he mũirĩtu twacemanirie nake, akĩnjĩra Susan, ndĩrona ta ũgĩrirwo. Ngĩmũria nũ? Akĩnjĩra mũthuri waku ũrĩa wokĩte hĩndĩ ĩrĩa arĩa mokĩte gũkũgĩra na mwanake. Tũrakĩmuona. Nĩtwamuona, nĩmeka atĩa? Nĩmoka. Ngĩmũria wĩna ma?
nĩ ũmũĩ wega akĩnjĩra na wenda gwĩtĩkia rĩ megwa kazini yake thiĩ nĩ ũkũmakora kũu. Niĩ ngũgĩthiĩ athire ndetereire gũkĩgĩa tũmairia ngĩthiĩ ngĩhĩtũkithie hau kwĩna gatuma ũndũ itangĩmenyeka atĩ nĩ niĩ. Na rĩrĩa ndahĩtũkire hau nĩguo ndaiguire anake acio erĩ makĩaria na ngĩmenya kumbe never mamu witũ nĩ etanire njũke njũragwo. Niĩ ndiathire kũu, niĩ ndakomire gĩbanda-inĩ. Ciana ciĩ kũu gwa kazini yake nĩ irona ithe? Nĩ irona ithe hau. No rĩu ndaikirire ngiuga atĩrĩrĩ ndarĩ na bata wa kũraga ciana, mena bata wa kũnjũraga. Koguo niĩ ndathiĩ kũu niĩ nĩ megwĩka atĩa mekũraga. Niĩ ndiathire, ndathire ngĩrara gĩbanda-inĩ gũgĩkĩa. Rũcinĩ ngĩthiĩ ngĩikara handũ haraihu harĩa ngũmona makiuma. Njikarĩte handũ reri-inĩ ũguo rĩ nĩguo ndonire mamu no rĩu mwanake ũyũ wahikĩtie na ũcio ũngĩ mokĩte nake na ciana ciakwa makiuma ũguo. Niĩ ngĩciria atĩrĩrĩ nokorwo ciana rĩ nokorwo ciaumagaria ithe macoke nao. Ngĩikara ngauga niĩ ndirona ciana igĩcoka. Nĩguo ndathire kũu Broti. Mũirĩtu ũrĩa warĩ kũu Broti ngĩmũria atĩrĩrĩ mweni ciana ciakwa ciĩha? Akĩnjĩra tinda hau ĩ mamu wanyu nĩ aneanire ciana gwĩ ithe. Ngũgĩ nĩ ndaiguire ũru biũ na ngĩigua ruo. Ngĩigua ruo rwarĩ rũnene mũno nĩ mamu kũneana ciana kwĩ mũndũ ũrĩa ũrehĩta kũnjũraga. Rĩu ngiuga nĩ aneana mwana wa mũirĩtu. Ngĩcoka ngĩcokia kamũkwana harĩa thutha ũrĩa baba anjĩkire. Ngĩona mwanake ũyũ nokorwo nake egũthiĩ gwĩka mwana wakwa atĩa ũguo. Na niĩ nĩ njugaga mamu witũ angĩkorwo ehĩtie ahĩtirie inene biũ nĩ kũneana ciana ciakwa. Tũrĩgũcoka gũthiĩ atĩa? Ciana rĩ aneana rĩ nĩ ndacokire ngĩhũrĩra cũcũ thimũ ngĩmwĩra cũcũ mamu nĩ aneana ciana na nĩ ciakuo nĩ mũthuri. Cũcũ witũ nĩ athire nginya kuo akĩgĩra ciana icio agĩcioya agĩikara nacio. Na rĩrĩa cũcũ witũ athire akĩneo ciana Ngũgĩ nĩ ndaiguire ndaiganĩra. Na cũcũ oya ciana rĩ nĩ acokire akĩnjĩta akĩnjĩra niĩ ndĩrenda ũke twaranĩrie ũndũ ũrĩkũ ũyũ. Niĩ ngĩmwĩra rĩu cũcũ na tondũ nĩ itua nduĩte rĩ ndĩrenda rĩrĩ ndĩrenda wethe athuri na acio angĩ ũmere methe athuri tũikare ha tũikare thĩ. Nĩ ndainũkire mũciĩ na ngĩthiĩ ngĩkora athuri mekuo na tũkĩaranĩria. Na niĩ mwanake ũrĩa twathire tũkĩaranĩria niĩ ndamwĩrire gwake ndigacoka. No nĩ manjũririe gĩtũmi Ngũgĩ ndiahotire kũmera tondũ he ciugo itangĩahotire kwaria. Tikuga atĩ mũndũ nĩenda gũkoma nawe na thutha. No niĩ ndingĩhota kuga ciugo ta icio cũcũ witũ hau. No niĩ mwanake ndamwĩrire gwake ndigeka atĩ ndigacoka. Na niĩ mwanake tũgĩtigana nake atĩa ũguo. Niĩ nĩ ndacokire ngĩgĩcoka Naivasha na ngĩenderea na barũa na ngĩkĩoya ciana ciakwa. First born wakwa hĩndĩ ĩyo arĩ na mĩaka 5 nake gaka kangĩ karĩ na mĩaka 2. Niĩ ngĩmoya tũgĩũka tũkĩenderea mũtũrĩre Naivasha. O hau ndĩrĩ o hau gacagaca-inĩ rĩ ndĩikarĩtie rĩ
no ndagicamanirie na kanda ngugi ya kwenda ikinyenda na ciana ciaku igiri na ngimira ndina ciana ikinjira hatie na thina kanda tugiikarania ngugi no haria kanda yamenyire ni ndagia ihu kanda no kumagara yaumagarire wagĩa rĩa gatatũ ndagia rĩa gatatũ kanda yaumagarire na igithie niĩ ngĩtigwo ndĩ mũritũ ngĩgĩcukumana na ihu rĩakwa rĩu rĩ o haha ndĩ mũritũ rĩ niho cũcũ witũ acokire agĩpass niĩ ngĩtigwo itarĩ mũciari ngĩtigwo ũguo nĩ ihu nĩndakĩrerire na ngĩgĩa mwana na mwana thaa ici ena mĩaka 4 mũirĩtu ena mĩaka 15 na kijana kau kangĩ kena mĩaka 12 rĩu rĩ mamu wanyu nĩmwaranagia nake aca na arĩ o Naivasha nawe nĩkuo ikaraga mũrĩ mwatũngana nake nĩtũtũnganaga nĩmũkũgeithania aca ũngĩtũngana mamu wanyu handũ ũngĩmũgeithia aca we no akũgeithie nĩathiaga akanjarĩria na niĩ ndimwaragĩria ĩrĩ ciana ciaku mũngĩtũngana nakĩo nĩikũmenya nĩ cũcũ wao nĩimũĩ ona na harĩa nginya ciana icio nacio ciarakarĩire rĩ tondũ ona hĩndĩ ĩyo ciakĩrĩ o nene nĩciakĩiguaga ũrĩa rĩu cũwe arakiuga rĩ cũwe merire matikanamwĩte cũcũ ngamethera cũwe tũburi atĩ cũwe nĩathikirwo rĩu nona mũirĩtu nĩakiraga akanjũria atĩrĩrĩ mamu rĩ cũcũ hĩndĩ ĩrĩa akũrumire ũguo agĩkwĩra ũguo nĩkĩ no niĩ ndĩmeraga aca ũcio nĩkĩ nĩ cũcũ wanyu niĩ ona tũngĩcemania nake nguge nĩ kũmũhĩtũka ndĩmũhĩtũkaga tondũ anjĩrire ona ndikanamũciare na ndũkĩrĩ wa mũciara na ndirĩ ndamũciara na ndikamũciara hau nawe nĩwe rũmakĩni nawe ndikamũciara rĩu thaa ici nĩkĩ wĩkaga thaa ici thaa ici no ciĩ barũa atumia nĩmũgeragĩra maũndũ no ũkĩyũmĩtie rĩu no ndĩyũmĩtie na kũrera twana tũu twakwa na gũtwenda rĩu nĩkĩ wĩiguaga gĩkũritũhĩire mũno kĩrĩu kĩratũma o waikara nĩkĩ gĩkũritũhagĩra mũno ũndũ ũrĩa ũnditũhagĩra rĩ nĩ gĩko kĩu mamu ekire gĩa kũneana ciana ciakwa ikoragwo ũndũ ũcio nĩwandakaririe biũ na niĩ ndikahota kũmuohera ũndũ ũcio nĩwandakaririe ngũgĩ nĩ kũmenya niĩ mathĩna marĩa ndatũnganire namo ngĩrerwo nĩ baba nawe arĩ kuo nĩnjiguaga ruo mũno ndaikara ũguo ndaririkana ũndũ ũcio anjĩkire ũndũ mũbatiĩ kũmenya nĩ atĩrĩrĩ Susan witũ marĩko maigaga atĩrĩrĩ I think it is Isaiah 45 even if it's 45 ndikaniga atĩrĩrĩ atĩ mũciari no ariganĩrwo nĩ mwana eciarĩire no Ngai ndangĩriganĩrwo nĩwe ukorwo kimenya ni ati ona kwa mamu wanyu ni ariganĩirwo niwe ri gutiri Ngai ndahotie kuriganĩrwo niwe na no ukurite no gatuika kirio uhana na muthenya umuthi ora thengia mathina maria mothe tunganite namo bado uri ho na wina mwega we na wina thayo aroma iria we ni mwitikia ati we mwitikia wa Kristo muno nithia kanitha nithia kanitha no ti rimwe thia rimwe na rimwe aroma zuga ati maundu mothe mahanikaga kwa wega kwa ndothe mehokete Ngai uguo ni kwene atiriri maundu maria mothe tugeragera muhuro uyu wa riũa ri Ngai ni akorwo amonete na akametĩkĩria na ko ni mundu ungi ugereire maundu macio ugereire no ko ndangihotete kurugama na agatuika kiugo twikite muthenya umuthi ndenda gukwenika njiguire atiriri ona thengia mamu wanyu ri gukorwo atari hamwe nawe ri no ukurite no gatuika kindu riu undu uria ungika ni atiriri ni gutuika nyina mwega kuri ciana ciaku nigetha ciana ciaku ri nacio itikanagerere maundu maria wagereire undu ucio ungi ngwenda wike ri ni uhuthie ngoro yaku towards your mother ndiniga mucokano unyite ngoro yaku ni ubatie kumihudhia no mureke ni tondu riri riu kwa muhio no nguri ni atiriri Susan ungitungana muguruki akurume haria ri agwite ngui ri no utinde ukimutegenia akuruma ngui
Aca. Ungiassume niki? Andu ni mugoroki. Good. Ni mweri ni kwina andu mako makigerera issues cia muturire. Maragerera bara nyingi muno cia muturire, makarwa bara. Na society kimona ri moneka atari andu mesawa muno. No ngoro-ini ciao ri, taru kwa muhiano ri, we no ingate mwana waku. Aca. Na niki kiratuma mwanyu akuingatire. Uguo ni kuonania atiriri ena thina, ena guo arabatara guteithio. Kiria mami twekite ngugire. Tungithii uguo twambiririe kwaraniria na tuikare ni turaraniri wega biu ri. Akinyaga ihinda agoka akanuma. Ndari kiria aranumira. Riu uri gwika ni atiriri. No umurekere, no ndugatwaranage nake. Camenya ndiui kana no hote kumurekera. Ngai ni ukuhotithia riu niho riu mwathani okagira riu. Na haria hatumire riu ngaremwo ni kumurekera. Uhoro wa kundiga ni ndarethiite na ngamurekera. No haria andakariirie ni kuneana ciana. Kabangi atiganire nacio ngugi. Riu ri ciana icio Ngai no acimenyereire Muno. anga ciekirwo uru. Korwo ti coco itu wamagirire ri. Ona no waririe coco anyu amagire. Ni Ngai. Koguo ri ni gicoka kia Ngai kiria kina hinya muingi muno gia kugitire. Riu Ngai ucio no arakwira atiriri. Ungithoma thini ibuku ria Mariko 10 muhari wa 25 kiratiri na hindi amurugamite mukihoya ri ohanagirai mundu na uria ungi tondu mungiremwo ni kuohanira ri onake Ngai ri ndangihota kumuohera mehia ungiremwo ni kuohera mamu wanyu mehia onake Ngai ndangikurekera maria we umwihirie na riu atiri ti tondu wa hinya waku roho mutheru wa Ngai ni ungiguteithia kureke no tuteithagia mundu maria mothe moneka me maritu kuri andu Ngai no tuteithagia kurekanira tukarekera nginya andu macio matangirekanira to nawe ni kuri maundu wikagira Ngai moru muno ni akurekagira riu arakwira kageri kau akugeragira nako ri nawe ogere ari angi tukihoya tugaga atiriri Susan witu utuhere mehia maitu o ta uria uria we wohagira ari angi nake noguo Ngai ikaga atia kindu kimwe ngwenda wike ni atiriri Susan ni ndiakura mucokano na mamu wanyu na ndiakura mwaneri hamwe nake ni wambie kwariria ngoro yaku imurekere na yamureke nigetha ri tondu wambie kurekera ri ngoro yaku yambagia kuhona na yahona ri ukahota guthie na mbere. Ni kuri ciana ciciaragwo ni mamu wao na akaguruka maiga ati mamu wao na kaba ucio muguruki ona utakiwikana ni ona uyu wanyu utakiwikana ni muguruki na no onekaga mutheu na no ko ni muguruki aca na kaba cia guruki ngugi witu nikio ndiga atiriri ona ni muguruki nikio ndiga atiriri ni kuri andu Susan mako mari aguruki no mako mari atheru ni aguruki atheru ta riu ri sister yakwa thire akimutigira ciana cie nini niguo na ici ciakwa na ndokita nacio hau kwa ihinda ri asineanire niki na hau niho ahutirie ngoro yakwa riu akikira kironda kinene makiri riu menye ni atiriri wambe tutokwa ngugi ni nditwendete gutiri mundu tendete itheru nacio riu ri Ngai ri na ndingienda makagera ruo tondu ria ndagera na niki ni ndingienda mucokano na ndigate ni ndenda mucokano nake ndu mwikite ni atiri ni ndenda ngoro yaku ithere na ruo ruothe rukorwo ru thiini waku rumero ti rwehere nigetha Ngai agie na kanya ga gukurathima na hote gwika maundu maria mangi mothe Kristo ri ni atwendete muno ithuothe hatari muthutukanio no atwendete ithuothe hatari muthutukanio ri angiuka guturathima kindu kiria kiohaga Ngai ri ni kiugo giake aikorwo giigite utuohere mehio tora tu aiko we nduohanagira ni kwina breakthrough Susan utekuona muhuro uyu wa riwa unless you forgive your mother ni kwina kundu utangikira nginya uhote kuhituka kigeranio kiu ni kiritu na ni ndakwira atiriri ndiakwira mwaririe ndiakwira mucokano nake ona ndiakwira muceragire nuge ni ngoro yakwa mwathani tondu na ni Ngai guguteithia gwika uguo wire Ngai ni ngwenda undeithie ruo ndura naguo ruigie mami witu rutuike rwa ukorwo to nake ono ngimutarira mawega ari onamo tondu riri negi akuragire no ndakuragire ona ko ni enda gukura ndikure mwaremirwo ona ko ni aremirwo ri no Ngai Ewa mahetia ri ni hari umburire kabarere aikirite so ni gukuhoera Ngai muno Susan Ngai no ahuthirie ngoro yakwa na ni ukuhota tondu ni ari na hinya nikio tumuyoka ni tondu wa maundu maria maritu muno kuri andu tondu mau ni mwahotaga na Ngai akuteithiririe muno nigetha hote kumurekera na hote guthie na mbere na maundu mothe matuke mako memega na njira imwe ya kwaria toguo wari hana watungana na twaranirie iyo no njira imwe ya gukorwo ati wi process ni ya kuhona ungimwira ati haria ta mwire tondu ni njoni ekuona uhoro uyu
Mwire uri agwikire ni mamu no ahetiirie muno ndakurekeire gukorwo ati no andigire gwa cucu na baba na makindara ndakurekeire macio no haria ningi wahetiirie muno makiria no undu ucio ni unduraga ni kuoya ciana ciakwa ugacineana moko-ini moru ma mundu urauga ni ekuragana mamu no ahetiirie muno wahetiirie muno mamu nikuneana ciana ciakwa kaba ungĩatiganire nacio tukomage mitaro nacio no nĩ ngũhoya Ngai ahe ngoro ya gũkũrekera tondũ rĩrĩa ciana icio cianjokereire nĩndakenire mũno nĩ gũcokererwo nĩ ciana ciakwa ngiuga ona kaba tũkomage mĩtaro nao tondũ ndingĩendire magerere ruo ta rũrĩa niĩ ndagereire mĩaka ĩrĩa yothe ndarereirwo gwa cũcũ witũ nĩndagereire ruo rũnene nĩndagereire no ndiendaga ciana ciakwa ikagerera macio nĩngũhoya Ngai ahe ngoro ya kũmũrekera Ngai nĩegũgũteithia na nĩegũkũhotithia na kwĩhinya nĩũkũhota kũmũrekera na maũndũ mothe nĩmekwa na nĩngwenda kũria nyina Susan harĩa ũrĩ reach up to your child nĩ mũndũ mũgima nĩguo ciana ciake nĩngimarire rĩu bara gatagatĩ-inĩ kanyu ciumaga kũ rekei tũ embrace kũrekanagĩra na tũ embrace kwendana na kũhũthia maũndũ nĩ tondũ thĩno ndĩratũrwo mũno rĩu thĩno rĩu mĩaka ĩrĩa rĩu tũthire rĩu mũndũ andũ makinyire mĩaka 40 50 na kĩĩ nĩ mĩaka ĩrĩkũ tũtigĩtie gũkũ mũhuro ũyũ wa riũa tiga twendane na twende Ngai na maũndũ mothe matuĩke ma gũcenjia koguo mwĩtĩkĩre kwaranĩria mũno nyende kũhoya Ngai mũno atĩ maũndũ mothe nĩmekũagĩrĩra na nĩgũkũrĩkĩrĩra wega mũndũ angĩenda gũkinyĩra no wende kũhika aca nĩ kĩndũ kwenda mũndũ hĩndĩ ĩngĩ aca reke ndere twana tũu twakwa twambe tũkũre ndikwenda kũhenio ningĩ heo kangĩ nyongererwo gaka na ndiganĩrio twana nĩ twega nĩ twega no ta rĩu ngũgĩ-rĩ thaa ici nĩndĩragerera maritũ to ciana icio gwa thaa ici itirĩ cukuru nĩ nyingate na mũirĩtu January nĩarenda atonye grade 10 nako kaboi kau kangĩ nĩkarendekana January gatonye grade 7 rĩu ciana icio ciĩ mũciĩ rĩu ndingĩenda kũrikĩria rĩu ningĩ ngĩkua kamũrigo kangĩ na karĩa kangĩ ke hau gatirĩ karatonya natharĩ rĩu ndũkĩre mũndũ ũngĩenda gũgũsupport gũthomithĩrie ciana icio ndũ the scholarship andũ ũrĩa mũndũ yario gĩũkire nĩ ũndũ ũrĩa ingĩhoya na ũndũ ũrĩa ingĩenda gũteithio naguo mũno nĩ ciana ciakwa icoke cukuru tondũ ciana icio gũtirĩ kĩndũ ikagaya harĩ niĩ ciana icio no igaire gĩthomo harĩ niĩ na niĩ thaa ici ndeithagia harĩa ngũhota tondũ wĩra wakwa nĩ wa ciĩbarũa na nĩ thiaga nginya ciĩbarũa icio ngaga ciana ikararĩra ngaigua ruo rĩu niĩ no hoe mũndũ wa wendi mwega mũndũ ũngĩthomithĩria ciana icio mũndũ ũngĩmarĩhĩra ha gũikara na ingĩona mũndũ wa wendi mwega niĩ ona njigĩre gĩbanda kana ona ngũrĩre makara ikũnia rĩmwe niĩ no njokie ngatho ciana icio ikona gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua tondũ nĩ njũĩ ciana icio Ngai aheire hena gĩtũmi na nĩ kĩrathimo harĩ niĩ na nĩ njiguaga ruo mũno rĩrĩa ciana icio ngũgĩ ndona ikĩrarĩra ngaigua ruo ndĩ ta mũciari no nĩ ingĩhoya mũndũ wa wendi mwega mũndũ wĩ gũkũ bũrũri ũyũ witũ na andũ arĩa me thĩ cia na nja nĩ ndamũthaitha nĩ ũndũ wa twana tũu tu tuhe namba yaku ya thimũ mũndũ angĩenda gũkinyĩra namba yaku ya thimũ namba yakwa ya thimũ nĩ 07 45 570 368 07 45
570 368. Namba ĩyo no ũnginyĩre nayo. M-Pesa ndĩambaga kũruta rĩtwa, yambaga kũrehe namba theri, icoka kũrehe rĩtwa baadaye, na ĩrehaga Susan Maina. Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega, na Ngai augaga ũrĩa ũteithagia mũthĩni rĩ, nĩwe anyitithagia itemi na nĩwe agwatagia ngwatio. Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega. We wathi Naivasha ũgeithia andũ a Naivasha mũno mende ũka kũmacerera mũthenya ũmwe. Ndirĩgĩte gũka Naivasha, it has been a long time ndathi na kũu ũguo. No Ngai to mwega. Ngai no mwega. No akena nĩ gũka gũkũ. Nĩ ndakena mũno tondũ ngũgĩ rĩu ngwĩroragĩra kwanja kũrĩa gĩbindi-inĩ Sunday. Kũu nĩkuo ngwĩroragĩra mũno, kũu nĩkuo ngangũbuataga mũno. Na Ngai no mwega. Ngai no mwega na no mwĩhokeku. Nĩ nderaga Ngai mũthenya ũmwe akareka tũcemanie. Na nĩ twacemania. Nĩ twacemania. No na Ngai nĩ mwega. Maũndũ marĩa mothe angĩkorwo no ahoete Ngai no ngĩhoya, ona ũngĩmũhoya ũguo agũteithie ũrekere na kũrathime no ũkũrathime. Nĩ ngũmũhoya mũno. Ũmwĩre agũteithie mũno makĩria. Na nĩ ngwenda kwenikaria atumia othe mũratwĩra never accept. Wĩkona atĩ mũndũ menenda gũkoma nawe na thutha, ndũkanetĩkire. Don't. We wĩ wa bata gũkĩra kĩhiko. Kĩhiko kĩu no nginya ũkorwo wĩ muoyo nĩgetha ote ũkĩnyitĩrĩra. Na to gũkoma nawe na thutha, ona mũndũ ũrenda gũkoma nawe ũrĩa arenda ũguo atĩ kũnyita kĩa hinya na mbara na kũhũragwo. That is very wrong. Ũcio nĩ ũndũ mũhetũke nĩ mahinda mũno. No ũkirĩrie maũndũ marĩa mangĩ mothe, but some things tũkiragĩrĩria nginya tũgekora ciĩra nĩ ciũragirwo na kĩ. Reke tũtige gwĩka to that extent. Tũgaikaraga reke tũtige gwĩka ũguo na maũndũ mothe nĩ mekwaga. Thengiũ nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ courageous, na thengiũ nĩ tondũ wa gũka na nĩ gũkwagĩrĩra mũno. Wathiĩ tũgeithanĩrie. Nĩ ngũgeithania. Thank you very much. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku rĩthiĩ na mbere na gũtuonia na njĩra ya gũ-subscribe. Na nĩ wega ngũririkania ĩkorwo nĩ ũratwĩra nĩ wega wĩgĩre haku. No ũkoma ndangĩanĩrĩra nyanagĩra kuma January rĩu ndĩrakuonera broti kũrĩa gwa Fineland Properties Limited kũrĩa mwena wa Murang'a. Ndĩcianĩrĩire na wĩiguana nĩ kũrĩa Murang'a kwa Mheshimiwa Ndindi Nyoro taũni-inĩ kũu ũguo, kũndũ kwĩna barabara, kũndũ kwĩna maĩ, kũndũ kwĩna thitima, kũndũ ciana ithomaga free, kũndũ nĩ ready soil. Koguo nĩ kũndũ kwega mũno na nĩ wega ũkorwo ũgĩteng'era kũndũ kũu ũguo nĩgetha ũkorwo ũkĩgĩra kaburoti. No woe thimũ 0768889923 0768889923 no ũgĩe broti ya mũigana 50 by 100. Ĩtĩkĩra gũteng'era nĩ hinya mũno. Gũkũ tũkwĩra tũgũkwenderia atĩ gũgakũra, tũrakwenderia kũndũ gũkũrĩte. Ĩtĩkĩra gũteng'era nĩ hinya mũno na ũkorwo ũkĩhũra thimũ icio twakwĩra nĩgetha maũndũ maku mothe makorwo me mega. Na finally nĩ wega ngũrikanie nĩ atĩ Marvel Safaris nĩ magũteithagia gũbanga thabarĩ yaku, especially kũrĩ kwenda gũthiĩ Mombasa, nĩ kwenda gũthiĩ Diani kũu Mombasa, nĩ kwenda gũthiĩ nja ya bũrũri, nĩ kwenda gũthiĩ Dubai, nĩ kwenda gũthiĩ kũrĩa guothe kwenda gũthiĩ. Marvel Safaris mabangagira thabarĩ yaku, ũgathiĩ rĩ, mũgathiĩ nao mũkahũthĩra mũtatara ũrĩkũ. Na tũrakũintroduce kĩndũ gĩtagwo Musafiri Wallet. Musafiri Wallet nĩ kuuga atĩ nĩwamenya nĩ ũgatravel mweri wa kanana. Rĩu rĩ no ũhote gũthiĩ kũu wambagie kũrĩha oro kahora. Ĩkinya atĩ nĩ hĩndĩ ya gũthiĩ, we nĩ ũrĩkĩtie kũrĩha na maũndũ maku mothe nĩ magĩthiĩte na njĩra njega. Koguo ĩtĩkĩra kũrĩa Ian kwĩtĩkĩra 0718 akũbange na maũndũ maku nĩ ũkũrũmbũiya na njĩra njega. Thank you very much. Gĩikara atĩa ta mũndũ ũtarĩ na mwĩhoko mũthuri? Rĩu ngwĩciria nĩ ũrĩa gũikarĩte. Gũkũ nĩkũ ningĩ wande? Rĩu gũkũ nĩgwo Fineland Properties Limited. Gũkũ nĩgwo Fineland? Ĩtagwo Genesis Phase 2. Ona ingĩonete ikaraga. No atanagĩũka-rĩ. Ndũgĩũke wake gũkũ, we wambe ũke. Mũgũnda nĩ gũkũ thĩ. Mũgũnda nĩ gũkũ thĩ. Ũkawoe mũgũnda. Genesis Phase 2 twĩnayo haha. 50 by 100. Neighbor-rĩ. Nĩ ũyũ. Ũcio ngĩrĩ. Ũrĩa. Mwakĩhĩtania nayo nĩ ũkũhĩtania na ũyũ. Ndĩrera atĩrĩrĩ, ũigua nĩ kwandĩrĩria Njoro menye kwĩna bara, kwĩna maĩ, kwĩna rami na maĩ ma kũrĩma na thukuru. Koguo no wake na wambĩrĩrie gũka ũthomithagĩrie ciana ciaku burĩ. Na ningĩ mũndũ nĩ aũrũraga ũguo akona handũ hega angĩigithia kĩmwĩrĩ. Gũkũ nĩ Genesis Phase 2 Fineland Properties Limited. Namba itũ ya thimũ nĩ 0768889923. Ũhũre thimũ ĩyo warie na CEO CPA David Thogo kana oke kũrĩa mwena wa Keno Mentor Plaza, oke first floor F3 atokora kũu ũguo ũkore minji citũ hau. Ona ũngĩona ta ikaraga no ũrĩũka atukuke ainuriwe Bwana aliyetwajiri kazi. Tuthiĩ.